Thaburi ya gucokerwo icokia ukenari ni aria athaka ngoro amu oene ni makona Ngai. Ukenari ni aria athaka ngoro amu oene ni makona Ngai. Ukenare ni aria athaka ngoro amu oene ni makona Ngai. Ukenare ni aria athaka ngoro amu oene ni makona Ngai. Ona indo iria ciyũire kuo mabũrũri mothe ũgwata arĩa matũire mo tondũ we nĩwe wakĩte gĩtina kĩao maria-inĩ agakĩmĩrũmia ĩikare maĩ-igũrũ gũkena. Bata kĩrĩma kĩa Mwathani no gĩkĩrũgama harĩa hake hamũre no ũrĩa wĩna mako matheru na akaga ũrungoro uteriragĩria ũndũ ũrĩa ũtarĩ gũkena. Nĩwe wakwamũkĩra kĩrathimo harĩ Mwathani akĩamũkĩre ũthingu harĩ Ngai mwene ũhonokio wake. Kĩu nĩkĩo gĩthemba kĩa arĩa mamũmathaga arĩa marongoragia ũthiũ wake we Ngai wa Jakubu gũkena.
Gĩthomo kĩa igĩrĩ kuma John wa mbere 3:1-3. Gũthoma marũa ma mũthure John marĩa ma mbere. Ariũ ithe witũ, onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete, ũrĩa ithe witũ atwendete naguo, atĩ tũtuo ciana cia Ngai, na nĩguo tũtuĩkĩte. Tondũ ũcio andũ a gũkũ thĩ matiũĩ, nĩ ũndũ onake matiamũmenyire. Endwa akwa, rĩu tũrĩ ciana cia Ngai, na gũtirĩ kũramenyithania ũrĩa tũgaikara thutha. Nĩtũĩ atĩ o rĩrĩa we akonithanio tũkahanana nake, nĩgũkorwo tũkamuona o ũrĩa atariĩ. Na mũndũ o wothe ũrĩa mwĩrĩgĩrĩire, ũguo nĩguo theria etheragia, o ta ũrĩa nake atherete. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Rwĩmbo rwa haleluya. Mwathani ekuuga atĩrĩ, ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu, na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ, na nĩ ngũmũhurũkia. Haleluya. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia, akafumbua kinywa chake, akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri mwenye rehema,
maana hao watapata rehema. Heri mwenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri watapanishi, maana hao wataitwa mwana wa Mungu. Heri mwenye kudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Injili ya Bwana. Sasa basi tumkaribisha Baba Paroko Father Paul aweze kutambulisha na vile vile kuwatoa makadidata wa sakramenti ya kipaimara kwa kiaskofu. Wale wote ambao watapewa sakramenti ya kipaimara, na waomba muweze kusimama. Asante Baba Askofu. Hawa ndio watahiniwa wetu ambao watapewa sakramenti ya kipaimara, na kuomba sasa uje kwa sababu kwa kutoa hotuba. Muko tayari kwa sakramenti ya kipaimara? Muko tayari? Basi kama muko tayari, hata mimi niko tayari. Ketini chini sasa. Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi wa Kristo wapenzi, ni furaha yangu kujumuika nanyi asubuhi ya leo, na ningetaka kuwashukuru kwa makaribisho yenu, na ningetaka kuwapa salamu kutoka kwa Askofu Mkuu Askofu Philip Anyolo. Tukiongea naye aliniambia ni wasalimu na niwaambie anawatakia heri na baraka katika sikukuu ya leo, sikukuu ya Family Day yenu. Basi leo tuna sakramenti ya kipaimara, na la pili tunasherehekea siku ya Family Day, kwa sababu hii parokia inajulikana kama parokia ya watakatifu wote. Kwa hivyo tunasikia siku masomo tumesoma ni masomo ya watakatifu wote, na kwa hivyo ni masomo ya Family Day ya leo. Na la tatu, we are celebrating na turakugwira miaka
123 eyo ti miaka mĩnyinyi nigucio he mundu nginyetie miaka iyo haha aria mambĩrĩirie wametutangulia sasa tunafuna matunda yao kwoguo no kiheo korwo parokia ĩkinyĩtie hau kwoguo tuna ke sakramenti ya kipaimara sakramenti ya umĩrĩria nĩtũrakũngũĩra family day na thigũkũ ya atheru othe na nĩtũraririkana na njĩra ya mwanya miaka 123 kwanza sakramenti ya kipaimara. Katika mafundisho yetu ya dini tunajua kuna sakramenti 3 muhimu sana ambazo zinamuingiza Mkristo katika taifa la Mungu, taifa teule na taifa takatifu. Nazo sakramenti 3 ni ubatizo, Ekaristia na kipaimara. Na kwa hivyo sakramenti ya kipaimara ni lazima katika maisha ya Mkristo. Kwani sakramenti ya kipaimara tunapokea Roho Mtakatifu. Na tukiangalia maisha ya Kristo, maisha ya Kristo yalikuwa yakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kuma Kristo ashiarirwo na hinya wa muoyo mutheru, na kwoguo utoro wake wothe na urutani wake wothe ciekagirwo hinya ni muoyo mutheru. Nitukuririkana na hindi ria batithagio iguru ria hingukire mugambo kiuma na iguru kiuga uyu ni mwana wakwa mwendema na ningenagio niwe, na hingo yo muoyo mutheru wake muikurukira hiana ta ndutura. Na kwoguo kuma hau mugambo ucio uyu ni mwana wakwa mwendema na guikurukira ni muoyo mutheru, hau niho hinya wake woimire nginya wa kwambo mutharabaini. Na kwoguo Yesu Kristo atongoretio ni muoyo mutheru, lakini sasa utimilifu huu wa Roho Mtakatifu haukutakiwa ubaki na Kristo peke yake, lakini ulitakiwa ushirikishwe taifa lote la kimasiha. Na mara nyingi sana Kristo aliahidi mmino huu wa Roho Mtakatifu, ahadi aliyotekeleza kwanza siku ya Pasaka na kisha kwa namna ya kustaajabisha siku ya Pentekoste. Kwa hiyo mwendelea Kristo ni aragira arumĩrĩri yake niwe gathie nigetha maikurukirie muoyo mutheru. Na turirikana kiumia kia Pentecost arumĩrĩri maikurukirwo muoyo mutheru hindi ĩrĩa maĩ mambĩte gũkorwo makĩhingira nyũmba nĩrĩa Kristo ambatire igũrũ amerie thiĩ mweterere nginya mũikũrũkirio muoyo mutheru. Na mathiĩ gweterera mathire nyũmba makĩhingira nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra matikoragwo nĩ Ayahudi. Na hindi ĩrĩa marĩ na guoya ũcio na manyitane na Bikira Maria noguo maikũrũkirio muoyo mutheru, na maikũrũkirio muoyo mutheru o hindi ĩyo makĩhingũra mĩrango guoya ũgĩthira nĩ ũndũ wa hinya wa muoyo mutheru magĩthiĩ gũkĩhunjia. Nĩguo muoyo mutheru nĩ amahotithirie gũtuĩka kũgĩa na ũcamba, na nĩtũĩ guoya nĩguo wagĩragia mathiĩ mahunjie, na guoya nginya ũmũthĩ ũyũ uoga nĩ kitu kibaya sana, na mũndũ wĩgua ndarwo atangĩka nĩgetha egitire. Kwoguo guoya nĩguo warĩ na arũmĩrĩri a Kristo na kĩo mahingĩrĩte nyũmba, na guoya ũcio maita maingĩ tũkoragwo twĩ naguo. Na kwoguo hĩndĩ ĩrĩa twamũkĩra muoyo mutheru guoya ũcio nĩguo ũthiraga. Na kwoguo kwa hivyo sasa mitume akija wa Roho Mtakatifu walianza kutangaza makuu ya Mungu, na Petro mwenyewe athibitisha kwamba mmino huu wa Roho ni ishara ya nyakati za kimasiha. Wale ambao walisadiki mahubiri ya mitume na waliobatizwa na kwa zamu walipokea paji la Roho Mtakatifu. Na kuma hindeo ya arutwo ya mahinda-inĩ maya kutoka nyakati zile za mitume, kwa kutekeleza mapenzi ya Kristo waliwapa wa Kristo wapya paji la Roho Mtakatifu anayekamilisha neema ya ubatizo kwa kuwekelea mikono. Na kwa hivyo
arũmĩrĩri a Kristo nĩ mathire na mbere na kũhingia wendi wa Kristo wa kũheaga andũ arĩa mabatithio iheo cia muoyo mũtheru nĩ ũndũ wa kũmaigĩrĩra na njĩra ya kũmaigĩrĩra moko. Nĩ tũĩ atĩ mũthikabu anyitĩte wĩra wa atũmwo, na kuo mahinda maya mũthikabu haha nĩgetha amũigĩrĩre moko mũgĩe na ũiru wake wa muoyo mũtheru. Koguo kũigĩrĩrwo moko nĩ njĩra ĩmwe ya ũki wa muoyo mũtheru. Na mapema katika kanisa ili kudhihirisha vizuri zaidi paji la Roho Mtakatifu, kuwekewa mikono mapema sana kuliongezewa mpako wa mafuta yenye manukato, mafuta ya Kristo. Na mpako huu hulipa mkazo neno Mkristo lenye kumaanisha mpakwa. Kwa hiyo ni ndo wa ukidira wego horisho wa muoyo mũtheru. Kanitha kaida kati na acokire gikira kwa maguta ma Kristo. Na kiugo gutuika Mkristo kiumanite na kwa maguta macio ma Kristo. Na Kristo nare wa mbere kwa maguta ni muoyo mũtheru. Mbere wetagwo Yesu. No rĩrĩa hakirwo muoyo maguta agituika Kristo. Kristo nĩ kuga kũhakwo maguta, the anointed. Na mũndũ agĩgwĩta Mũkristo arakwĩra we wĩkĩ, you are anointed, we nĩ mpakwa, nĩ ũhakĩtwo maguta.